friend we have in Jesus. Bũrũri ũkĩrikĩra ihinda-inĩ rĩa mahoya nĩguo kũrekereria ihĩngĩcĩ iria ciothe irũgamĩte njĩra-inĩ ya ũthii wa na mbere. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto, First Lady Margaret Kenyatta, ambunge matiganĩte o ũndũ ũmwe na atongoria ndini itiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mahoya. We pray that you will unite us. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ yuma ya kũũria a Kenya o hamwe na atongoria ao matuĩke a kwĩhokeka amu ũcuke nĩguo ũhotometie ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na kũrehe rũmena na ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Where there is suspicion, where there is mistrust, where there is doubt, that's not a nation that can move forward. We should be honest. We should be honest. It is what will make Kenya great. Mabũrũri marĩa makũrũgamĩrĩirwo igongona-inĩ rĩu nĩ Rwanda, Burundi, Uganda, South Africa, South Sudan, Congo gatagatĩ ka mangĩ. Mahoya maya nĩ ma 14 kuma rĩrĩa ambunge mambĩrĩirie gũka hamwe kũhoya na nĩmo ma kana kuma thirikari ya Jubilee yoe ũtongoria. Bũrũri ũyũ witũ andũ nĩ magĩte kwĩhokana na njĩra ĩmwe nene mũno, na tũkeyũria ithuĩ ta atongoria nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩcokia rwendo rũu rwa hau kabere rwa kũmenya atĩ onokorwo tũtikũiguithania gĩsiasa no nĩ twĩhokanĩte ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũcokanĩrĩria andũ, kũrehe thayũ. Akenya arĩa mauma igongona-inĩ rĩu nĩ mamũkĩrire mahoya mau na njĩra nene. Korwo andũ othe no mahane ta gĩkundi gĩkĩ kĩa ambunge aya mathondekire mahoya maya, bũrũri witũ no ũkorwo wĩna thayũ mũingĩ mũno na wendo mũingĩ mũno, gũtarĩ andũ mareyamũra magetua atĩ nĩo moĩ mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ. Mũndũ agakoragwo atĩ mbere yake aratongorio nĩ Ngai. Atongoria nĩ maria ciugo cia bata mũno na matwĩra tũthingate thayũ, na kũngĩkorwo atongoria arĩa me mbere itũ no marũmĩrĩre ciugo icio, Kenya ndĩngĩikara ũguo ĩhana rĩngĩ. Mahoya ma bũrũri ma mwaka mũthiru matabanĩirio o gũkũ mũkawa-inĩ wa Safari Park na marongoreirio kũhũrana na ungumania, ũmaramari o ũndũ ũmwe na matharĩkĩra ma itoi cia Al-Shabab marĩa ihinda-inĩ rĩu magũmĩire bũrũri na njĩra nene. Wĩtĩkio mũnene nĩ atĩ mahoya maya mokĩte o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire o rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgũmĩirwo nĩ huhũkanio nene cia kĩũteti, na ningĩ mahoya maya nĩ makũrehe ũiguano o rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano kĩnene mwaka ũyũ ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũkawa wa Safari Park, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.